Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Ni miario iria yatumurire hahuna wagagu kuri ya Kenya matagutaũkwo hihi murimo wa coronavirus niki na ugwati uria wari mbere ya bururi na mukinya wothe na kuri thirikari igitaũkwo barere mbere yao ya kuhitana na gutherema kwa murimo uyu guku bururi-ini. Thirikari ni yagathikire mitaratara ya gutigirira murimo uyu ni wambiriria kuhitanwo naguo na gibarua kinene kiari gutigirira Ministry ya ugima wa muingi ni yagacirithio. O muthenya wari muthenya mweru wa guthoma uria bururi ungithaitira makiria riri murimo uyu wambiririe gutherema icigo-ini itiganite guku bururi-ini o kaunti giathwo ni thirikari gukorwo na mariri 300 magukorwo makiga mundu wothe wonekana na murimo uyu kaunti ingi ta Kiambu na Naikuru igitacukia ikinya ringi ria kuongerera mariri maingi na makiria gwaka ceceni ya kuiga andu keheri-ini. Thirikari cia kaunti nacio ciari na wĩigĩrĩrĩki wa kumenya uria mathibitari mekugacirithio makiria na kwa muhiano kaunti-ini ya Murang'a ni yakire wadi ya ICU ihinda-ini ria thiku 21. Motungata thibitari-ini wa Kenyatta University na kuono magacirithirio na makiamukira macini mithemba itiganite cia kurigita arwaru a murimo wa COVID-19. Ithuĩ tukirora ni kuri maundu maingi tuonete maumite na uhoro wa murimo uyu kuri o maundu mega maumite horo-ini ucio. Wa mbere ndakwira uhoro wa ukuria mathibitari kuingihia mariri ukuria mathibitari kurehe oxygen kugura ventilators na macini ingĩ nyingĩ iria ihũthĩragwo wĩra-inĩ ũyũ wa kũgũrana na mũrimũ ũyũ. Ruhonge rwa utungata wa Nairobi NMS ni rukoretwo rugiaka mathibitari na ya ica ikuhi. President Uhuru Kenyatta ni erigite kuruguria umwe wa thibitari ici mwena wa uthiru muthua na mubango wa waki wa mathibitari 26 icagi-ini itiganite guku kaunti-ini ya Nairobi ugitanywo kurika ihinda-ini ria mieri 6. Sita iliyopita hii hospitali ilikuweko, si sasa imesimama na iko na madaktari na wanawatibu. Hiyo ndio sisi tunataka kuleta huduma karibu na mwananchi. Ona gutwika bururi ni uhinyiririkite makiria mwena wa kiwonjoria ni undu wa murimo wa COVID-19, ruhonge rwa ugima wa mwiri no rwirahiria ati riu thibitari iria cingiroire miaka mingi gwakwo riu ni cirikite. Thibitari cikamukira macini itiganite cia urigitani, itanda cia ICU ni ciongererekete nayo mirimu iria yumanaga na giko ikanyiha ni undu wa Kenya guthingatithia utheru. Nandu ni matherire na riu ni undu wa utheru ucio ri ni undu wa guthera gwithambaga moko, sanitizing, gwikira mask, maundu macio mothe ri ni manyihirie mirimu iri ingi. Ngiribotera Kameme TV, ritoroko ni Wanjiru wa Foro.